Mwaka muthiru niguo thirikari ya Governor Mike Sonko yambikire gutheragia mucii uyu o Jumamothi ya mbere ya mweri magitanya gutigirira Nairobi ya Kenga. Ona maita maiganona President Uhuru Kenyatta ni ateithiriirie mihang'o-ini ino makiria barabara-ini ya Juja haria atheririe tariki 12 wa gatano mwaka muthiru. Mwaka umwe thutha ucio uu niguo barabara ino ya Juja hakuhi na hacifu wa huruma ihana giko gia thoko kia nyumba na kuma guothe gitetwo haha cuba cia plastic nacio ihingite mitaro na uguo na mai ma giko matirahota gutherera kumana na giko giki. Naweza sema rais alifanya kazi mzuri kutusafishia juu siku ilikuwa siku mzuri kwetu. Bila president na Sonko mokite guku ri ni kwa ina takataka nyingi muno na mahotire gutheria. O turi haha muthenya barigici mwanake uyu akarehe giko haha na mugogoteni na akanjia gugite haha atari na thithi na ciongi na kihera kiuru ikarika guthamaka. Kwa hivyo tunaweza sema takataka iweko mahali pamoja na ni sisi wananchi tunajiraumu. Tuwezi laumu serikali ya kaunti imefanya kazi mzuri. Kuma hau tugathie kinyagia umoja hakuhi na kanitha wa ACK. Mweri umwe riu thutha wa maabitha a thirikari ya kaunti ya Nairobi kuhura kambi haha umoja na gutheria mutaro uyu na magitigirira no wathera, no riu thutha ucio cuba cia plastic nicio cihurite mutaro-ini uyu iria riu igiritie kinyagia mai matherere. Riu mai ma giko makirie kuruga na hihi matherere barabara-ini kuona matire na njira, no cuba ici itikagio mitaro-ini ni thirikari. In case magitwikira tutangitouni niguo ni twega tondu riri ono cio ni muthii wa ngari uguo ni akuhota ona kurugamia ngari yake na hota ikia takataka hau ka dustbin-ini. Ukiingira thoko ya Gikomba rũĩ rũrĩa rũrĩ haha rũthiĩte na mbere kũhatĩkwo nĩ gĩko ona thengia ya utheri ũyũ wa thirikari ya Sonko. Kama hapo huruma yote na madhare hii place ndio tunatumianga kutupa takataka juu kwa sababu hatujaonyeshwa mahali pengine tunaweza tupa takataka. Korona honeke tu dustbin tuigwo area ciothe cia Nairobi ni ati muhetukiri wothe akinywa mai kanyamu gothe arahuthira ko ni kahuti kani karatathi akorwo ikia dustbin ino. Mucii wa Nairobi urutaga giko tani 1,700 o muthenya na ni kinyagia muingi umenye uigirĩrĩki waguo wa kuramata giko kungikinya Nairobi ni guthera. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.